Nĩ ũhoro warehe kĩeha mũno thĩinĩ wa fraternity ĩno itũ ya mawakiri, nĩ tondũ gĩkuũ gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩarĩ gĩbange na nĩ njũragano, nĩ njũragano yonekaga biũ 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 nĩ yarĩ bange. Na niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ha kĩhoto ĩ, ha gwetha kĩhoto ĩ, he bata andũ makaranĩria, na harĩa harema ĩ, he magoti, he njera, he borithi, he honge nyingĩ cingĩhũthĩka nĩgetha kĩhoto kĩoneke. Ũndũ kĩrĩa tũronire mũthenya ũngĩ kĩa wakiri ũcio ũroragirwo nĩ ũndũ wa kĩeha kĩnene mũno. Na nĩ kĩeha tondũ wakiri ũyũ nĩ ararĩ mwarimũ wa watho, na arĩ mwarimũ wa watho rĩ, hena andũ aingĩ mũno maragereire moko-inĩ make. Na nĩ ũkũigua kinya hena mawakiri marutĩte wĩra wa wakiri mĩaka 27 no othe mageire moko-inĩ make. Koguo ararĩ wakiri wĩ gatũ, ararĩ wakiri wĩna tha, ararĩ wakiri ũramenya ũrĩa maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka. Koguo twĩna kĩeha kĩnene mũno, na nĩ tũramenya thirikari na honge iria ciothe cia gũthuthuria maita maingĩ nĩ mekururagia mũno, na mekururagia mũno tondũ nĩ marauga matirĩ na any leads, matiramenya mekwanjia ha. Koguo nĩ tũramera hena maũndũ maya marathiĩ na mbere social media, nĩ twaigua nĩ kũratuĩka atĩ hena deal ekĩte, nĩ twaigua hena maũndũ maingĩ mũno no mambie hau.